Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũrehagĩra mũini na mũini wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya oimĩte o kũrĩa Kandara, Murang'a County, na agagĩkinya na thayũ na agagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmũkinyia. Na nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyana nake na tũmenye kũrĩa agĩkũrĩire na tũmenye harĩa ũini wake wambĩrĩirie, tondũ nĩ ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na karũgano, na karũgano gaku gatingĩhananio na ka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Niĩ rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot, nayo tabarĩra nĩ ya gũkengakenga na tũkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Onawe wĩ hau twĩrorere, nĩ tondũ tũkĩrĩkĩrĩria no ũrĩkorwo ugĩte atĩ ĩĩ nĩma tabarĩra ya ũmũthĩ yuma yakwa na nĩndaigua kiugo kĩa mwĩhoko. Rĩu korwo wanjĩtĩkĩria, no ngorwo ngĩnyita mũgeni wakwa ũgeni etagwo Dan, nĩgetha tũmenyane nake makĩria na ningĩ tũkĩigue nyĩmbo iria atũinĩire, nĩ tondũ nĩ egũtũinĩra cigana ũna. Dan. Yes. Kwero atia? Kwega mũno Mr. Karibu Makumbi. sana. Thank you very much. Na ngehoka kũrĩa Kandara nĩ kwega. Kandara nĩ kwega, kwĩna thayũ. Ire gwĩ thayũ. Na gũtirĩ na kaũru, kana Gĩkũyũ-inĩ kugagwo atĩ gũtirĩ na kaũndũ kahĩtanu. Nĩguo. Yes. Kũrĩa andũ maigaga gũtirĩ kĩmandaya. Ah, nĩ ũndũ mwega. Na ngagĩkena nĩ tondũ wa gũkinya thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkengakenga. Na andũ aya maratwĩrorera nĩ njũĩ ndũkwaga kiugo kĩa mwĩhoko ũkũmahe. No tũtanakinya hau rĩ, ndwambe ũgeithanie. Nĩ ngũkũgeithia mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV na mwĩroreri. Nĩ njũĩ ĩno nĩ station twendete mũno na ĩthikagĩrĩrio na ĩkerorerwo nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona makĩria gĩcigo gitũ gĩa Kandara kĩa ũmbunge na itũra rĩa Gacarage rĩ jumla. Yes. Thengiũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Dan Mbũgua. Hau nĩho ngwendaga, nĩ ngwendaga ũkĩgwete marĩtwa maku na ũgĩkiuge itũra rĩa kwanyu rĩrĩa ũciarĩirwo. Thank you very much, Mr. Makombe. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Senior Pastor Dan Mbũgua, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Mũhonoku mũkũrinũ. Na njiarĩirwo itũra rĩtagwo Kandara. Kandara. Kandara nĩyo gĩcigo gitũ kĩa ũmbunge. Na makĩria kũrĩa njiarĩirwo itũra ritũ rĩtagwo Ngamba, rĩ thĩinĩ wa Kaguthi sub location, Ithirũ ward, na Kandara nĩyo gĩcigo gitũ kĩa ũmbunge, Murang'a County. Yes. Thank you mũno, na kwanja nĩ ũramenya matũra ma kwanyu wega mũno. Ũguo nĩ kuonania wĩ mũikari kũna wa kũrĩa mwena wa Kandara. Na hihi ũgĩciarĩrwo kũu, waciarirwo Kandara, hihi ũgĩkũra rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wacemanagia namo tũngiuga atĩ maũndũ mau rĩ nĩmo ũngĩhota kũgayana na niĩ na mwĩroreri, nĩgetha tũigue harĩa umĩte, nĩgetha andũ aya magĩe na kĩrĩgĩrĩro, tondũ nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, o mũndũ arĩ karũgano gake. Reke njuge niĩ ndaciarĩirwo kũu itũra rĩa Ngamba nĩ aciari akwa, na nĩo Francis Karanja, no nĩ mũtigairĩ, no my mom eho, Magdalene Wanjirũ. Ngĩrerwo ta ciana iria ingĩ. Mũtũrĩre warĩ ũtarĩ mwega na mũthaka nĩ tondũ wa maũndũ maigana ũna ma family. Na ndaciarwo ngĩrererwo kũu, ngĩhingũra thukuru thĩinĩ wa Karembuni Primary School, nĩkuo ndathomagĩra, kũrĩa itahotire kũrĩkia nĩ tondũ wa maũndũ merĩ kana matatũ ma mũtũrĩre. No nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩ akoretwo agĩtwarana na niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngĩkĩanjĩrĩria kwandĩkwo mũgũnda, itũra rĩtagwo Gĩthumu, kũu nĩkuo hacũrĩte wega mũno. Ngatuĩra andũ macani mũno nginya harĩa Ngai anginyirie akĩhe kĩndũ gĩtagwo maithikiri, ngĩhota kũgũra kĩndũ gĩtagwo maithikiri. Na nĩkuo ndaingĩrire mũtũrĩre-inĩ wa kwendia maĩ itũra rĩa Kandara. Na ngĩendia maĩ mĩaka ĩrĩ, 2007 na 2008. Mwaka wa 2009 ngĩingĩra, ngĩgĩa na rĩciria kana ngĩgĩa na ũndũ wa kũigua kĩheo kĩa ũini kĩambĩrĩria gũthundũka, na nĩho ndeciririe ũhoro wa kũina. Yes. Nĩ wambĩrĩria kwendia maĩ na maithikiri na wendia maĩ mĩaka ĩrĩ. Nĩguo. Nĩ wĩra ũcio watiga nĩgetha ũkaine kana nĩ atĩa ũngĩ wambĩrĩirie gwĩka? Ndinatiga wĩra wa kwendia maĩ. Ndendia maĩ mĩaka ĩrĩ rĩ, ndĩ mwaka-inĩ wa kerĩ nĩho ndaiguĩrĩire ndambĩrĩria kũinĩrwo rwĩmbo rwakwa rwa mbere kwĩ thaa 8. Nĩ ndirikanaga wega kwarĩ thaa 8 na kĩndũ 45 au ũguo. Ndindĩkĩte maĩ handũ twĩtaga hangati karĩma-inĩ na mbaikĩ, twakuaga mĩtũngi ĩna na maithikiri. Twĩ na andũ metagwo a Wanjohi na andũ angĩ we hau, karĩ gakurubu ka andũ kĩndũ atano a bike. Tũtukanĩte na andũ a bunda. Na nĩguo ndaiguire ndambĩrĩria kũinĩrwo rwĩmbo rwainaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe magwetagĩrĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkareka maconoke. Tondũ wĩ Ngai na ndũhana mũndũ. Ndũkĩndeithie ngwetagĩrĩre. Rĩu ngĩigua rwĩmbo rũu rwambia kũina, ngĩambatia maĩ ngĩikũrũka, ngĩtahĩrĩra rĩngĩ ngĩambatia ngĩikũrũka. Ndainũka rĩ, ngĩrwandĩka. Ngĩcoka ngĩkĩongerera ciugo. O Ngai ahete, Ngai nĩwe waheaga ciugo icio. Ngĩongerera ciugo icio na rũgĩtuĩka rwĩmbo. Kuma na hau ũini ũkĩthundũka. Wathundũka rĩu ngĩkĩanjĩrĩria kwandĩka nyĩmbo. Ah, nĩ ngwenda tũke hau ha ũini harĩa wathundũkĩire na ũtwĩre ũrĩa wandĩkire nyĩmbo na ũrĩa wathire studio. No tũtanakinya hau tondũ ngwenda ũtũhe ũhoro ũcio ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ rĩ. Nĩguo. Ndaigua waiga wĩtagwo senior pastor. Nĩguo. Na twĩre naguo ũhunjia ũgũkĩra ha? Ũhunjia woka ndaingĩra ũini-inĩ. Nĩguo ndambĩrĩria ndĩ o gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa kũrinũ. O ngakĩheagwo service ngagaya gĩthomo. Ngagaya gĩthomo. Rĩu rĩngĩ ngĩambĩrĩria ona niĩ kũheana kiugo. Ngĩkora rĩ nduĩkire mũhunjia. Nĩho rĩu ndagĩkinyire hĩndĩ ya gũtuo mũtungatĩri, ngĩtuĩka pastor. Na rĩu ningĩ mwaka wa 2017 ningĩ ngĩcoka ngĩkĩongererwo maguta kũringana na mũtaratara wa gĩthomo gitũ, ngĩtuo senior pastor. Rĩu ngoretwo ngĩtungatĩra hau. Yes. Na ũtungataga kũ hihi? Ndungataga kanitha-inĩ wa gĩkũrinũ witũ wa Rehoboth of Mercy Israel Church kũrĩa Mahutia. Yes. Mahutia ĩrĩ o Kandara? Ĩrĩ o thĩinĩ wa Kandara. Ũgwete kuga mũtũrĩre waku wothe we ũkũrĩire Kandara? Ĩ, ngũrĩire Kandara. Ndirĩ ndakorwo ngĩikara taũni ĩngĩ. Ngũrĩire Kandara, no nĩ ndĩragĩtĩkia Ngai kũringana na ihinda rĩrĩ nginyĩte, nĩ kũruta Kandara ndware level ĩyo ĩngĩ. Nĩguo kũrotuĩka guo. Yes. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ũhoro wa gĩthomo naguo ũhoro wa gĩkũrinũ rĩ, kana gũkorwo wĩ mũkũrinũ, ũcio nĩ gũkora wakorire aciari kana nĩwe wetuĩrĩire gũtuĩka mũkũrinũ? Reke njuge my mom nĩ mũkũrinũ, atũciarĩte niĩ hakwa ngorereire e mũkũrinũ. No niĩ ndiatuĩkire mũkũrinũ kwa mami. My brother ũrĩa wĩ mbere yakwa, ndĩ wa gatatũ harĩ we, warĩ nĩ mũkũrinũ ona rĩu. He kanitha athomaga wa kũndũ gwĩtagwo Nyaga, thĩinĩ wa Gatanga. Na hĩndĩ ĩmwe agĩtua gũthiĩ keca nĩguo ndamumire thutha ũtukũ. Ndĩhithĩte mũno ndĩ kahĩĩ ga standard four. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na kĩremba? Hĩndĩ ĩyo ndirĩ na kĩremba. Ndathiĩ kũu kũrĩa kwarĩ keca rĩ, mũnabii akĩnyita, akĩaria ũhoro wakwa wa mũtũrĩre wakwa, na nĩma ũhoro ũrĩa aririe ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩkorete thĩinĩ waguo, tondũ hau nĩho ndarathirwo nĩ ngatuĩka mũhunjia, na nĩ ngatuĩka mũini, na nĩ ngatuĩka mũndũ ũkarĩanagĩra na athamaki. Na ũhoro ũcio nĩ ndĩwonete kũhĩtũkĩra hinya wa Ngai. Nĩguo. Yes, hau nĩho ndarathĩirwo na ngĩkĩrwo ndĩ mwana wa kĩrĩkanĩro na nĩ njagĩrĩire kuohwo kĩremba, na hau hau ngĩohwo kĩremba kwaroka gũkĩa. Yes. Ah, nĩ kwenda tũikĩrie mũndũ ũgwĩtwo Dan. Yes. Na hena rwĩmbo ndĩrenda ũtũhutĩrie rwĩtagwo Thĩna Ndũtũraga. Nĩruo ndĩrenda ũtũhutĩrie nĩgetha tũikĩrie naruo. Koguo ũgũkoya o hanini either kĩbunga na chorus kana chorus, harĩa ũkwenda o gĩcigo kĩnini tu nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria naruo. Rwĩmbo rũu rwa Thĩna Ndũtũraga rugaga atĩrĩ, na nĩruo rwakwa rwĩ thutha rwerũ mũno makĩria, na ndĩraria ũhoro wa mawĩko marĩa Ngai agereire. Nĩaga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũira ndĩraruta ĩkuma ngoro-inĩ yakwa, thĩna na ma ndũtũraga, nĩũthiraga tondũ ndũrĩ mĩri. Athĩna thĩna ndũtũraga, thĩna thĩna ndũrĩ mĩri, ndũkamake wona wĩna thĩna, hoya Ngai akũninĩre thĩna. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwanya mwĩroreri, nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa mũndũ gwĩtwo Dani Mbũgua, na nĩ wakĩigua ona mũrũri nĩ ahetwo nĩ Ngai na maũndũ make magagĩthiĩ wega, na nĩ wakĩrathimo nĩ tondũ nĩ wakĩigua nginya nĩ mũtungatĩri. Koguo ũmũthĩ twĩna maguta thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV, na ngwĩhoka no arĩcoka gũkũ rĩngĩ, rĩu oke e mũhunjia, no mũthenya ũmũthĩ okĩte e mũini, na nĩkĩo ũraigua no maũndũ ma ũini nĩmo tũraria mũno, na ngwenda kũmũhe o kanya gaka nĩgetha tũigue naruo. Rũgendo rwake rwa wĩini rũhana atĩa, tondũ nĩ twakĩigua rwa mũtũrĩre, na harĩa ndĩrenda tũingĩrĩre rĩu nĩ ũrĩa athire studio na ũrĩa athire kũrekondi nyĩmbo ciake. Mũndũ gwĩtwo Mbũgua, Yes. Nĩ ũgũtũhutĩirie hanini tu ũrĩa wandĩka rwĩmbo na ũrĩa rwĩmbo rwoka ũkĩambatia maĩ. Nĩguo. Na rwĩmbo rwoka rĩ, rĩu no watua itua rĩa atĩ rwĩmbo rũrũ nĩ ũkũrũrekondi. Nĩguo. Na mũndũ ndakoragwo oĩ ũndũ, mũndũ nĩ aingĩraga ũndũ-inĩ e mũndũ mũgeni. Ũkĩingĩra ũini-inĩ rĩ, wamenyire atĩa nĩ atĩa gũthiaga kũrekondagwo atĩa, andũ mathiaga studio ĩ na kũ na mathiaga atĩa, mbeca nĩ irĩkũ ciganaga studio, maũndũ mau mothe megiĩ ũini wamenyire atĩa? Reke njuge thabarĩ ya ũini yakwa ndĩkoretwo ĩ hũthũ mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo ũraigua ngĩkwĩra ndahacũraga rĩ, nĩ ndagũrire gacaũ. Ndagũra gacaũ ngĩrĩithĩrio nĩ my mom. Na ndarĩkia kwandĩka nyĩmbo, nĩ ndamwĩrire nĩ ngũkendia nĩgetha hote gũthiĩ kũrekondi nyĩmbo, tondũ njiguaga cirekondagĩrwo Nairobi. He njamba twatũraga nayo ĩtagwo Kĩmani, tũreretwo nayo thĩinĩ wa itũra rĩmwe, kana Kimu wa Njeri. Na rĩrĩa nderire mami nĩ ngwendia gategwa kau ngaine, akĩrehe thĩna mũingĩ mũno. Aiguĩte atĩ mbeca icio igũthiĩ gũka ciĩ gakaseti-inĩ, tondũ CD citiakoretwo ciaima. Na niĩ nĩ ndamwĩrire kũringana na ũrĩa njĩtĩkĩtie na ndĩraigua niĩ ndĩ mũini, kwĩna ũini thĩinĩ wakwa, nĩ ngũthiĩ, nĩ ngũkendia. Mũico nĩ etĩkĩrire ndĩkendie. Nake Kĩmani wa Njeri, kana Kimu wa Njeri, agĩkorwo we nĩ akoretwo aina rwĩmbo hau mbere rwa kaseti yake ya mbere. Agĩkĩnjĩra nĩ ekũnyonia ũrĩa tũgũthiĩ. Na tũgĩkie ndendia gacaũ, kiumagara, tũgĩũka nginya kũndũ gwĩtagwo Rũirũ. Nĩkuo twakorire mũndũ wĩtagwo Kamita kana Kasenti. Nĩkuo twarekondeire rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Twĩna my cousin nĩwe wa Bakagi wĩtagwo Musani Bugus na Gideoni, no my cousin, magĩũka, Kimu atũtongoretie, tũgĩũka tũkĩrekondi rwĩmbo rwakwa. CD kana kaseti yakwa yetagwo Nĩ Ngwetereire. Nĩ Ngwetereire. Rwĩmbo rwa mbere rũrĩa ndaheirwo nĩ Mwathani. Na gacaũ nĩ wendirie, na nĩ woka studio na nĩ mwakĩina. Nĩguo. Hihi mbeca ici cia gacaũ nĩ cikũigana? Citikũigana. Nĩ ndatiga thirĩ studio, koguo na ndinaneo nyĩmbo ciothe, no nĩ ndaneirwo sample. Rĩu koguo ndatigirie thirĩ wa 4,000. Nao nĩ tondũ wa Mwathani ndathiĩ ngĩhacũ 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 kũndũ Kĩmani wa Njeri nĩwe wanyongereire mbeca cia kũrĩkĩrĩria thirĩ nĩgetha nengerwo kaseti Rĩu ya master. Nĩyo master ya Nĩyo kaseti. master. Yarĩ na nyĩmbo cigana ĩyo? Yarĩ na nyĩmbo 8. Nyĩmbo 8. Ai, tondũ nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo twambĩrĩirie na 12, tũgĩcoka tũgĩthiĩ 8. Rĩu nĩ ndona nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo. Rĩu nĩ warĩkia na kaseti yaku, na rĩu nĩ ũkũinũka nayo nĩgetha ona Andũ a mamu mũciĩ. wanyu onake akĩone, mbeca cia gacaũ itinora nĩ Rĩu cici. ndainũka nayo, tondũ ndakĩinũkire na master, tũkaseti tũngĩ tũtano. Rĩu hau nĩho ũhoro wakĩnyitĩire mwaki. Tondũ my mamu arigirwo atĩrĩrĩ, ngiri ici ciothe ciganĩire kanyamũ-inĩ gaka. No ngĩkĩmwĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ akaririkana ti itherũ ũndũ ũyũ warĩ thĩinĩ wakwa, na nĩma hau tũkinyĩte nĩ anona matunda ma ũini na agetĩkia nĩma ũndũ ũyũ ndwarĩ wa gwetherera. Yes. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ 209. 209. Kwarĩ 209. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, 209 nĩguo waruta rwĩmbo, waruta atĩa rwĩmbo rũu rwa mbere? Kaseti rwetagwo Nĩ Ngwetereire. Nĩ Ngwetereire. Na hakĩhiti rwĩmbo rwetagwo Mũkũyũ. Mũkũyũ. Ona andũ aingĩ manjĩtaga Mũkũyũ. Kaine Dan Mbũgua kana Mũkũyũ. Mũkũyũ no twende ũtũhutĩrie hanini na tũmenye atĩrĩrĩ, Mũkũyũ nĩkĩ weka, nĩ kana waũinagĩra nĩkĩ? Mũkũyũ ndaiguire kĩhunjio kĩahunjio thĩinĩ wa Mariko 10. Harĩa Jesu athire akĩhĩtũkĩra handũ e mũhũtu mũno, akĩona mũtĩ mũruru. Rĩu nĩho ndarutire rwĩmbo rũu ngĩkĩina atĩ Mariko nĩ mũira wa ũhoro ũyũ, nĩ tondũ mwandĩki nĩandĩkire, ta rora Jesu nĩarumire mũkũyũ ĩrĩa agire gĩa kũrĩa, mũkũyũ titherũ arumirwo nĩ Jesu rĩrĩa agire gĩa kũrĩa, mũkũyũ titherũ arumirwo nĩ Jesu rĩrĩa agire gĩa kũrĩa. Yes. Rwĩmbo rũu rwarĩ gatagatĩ-inĩ ka Ĩĩ, rwarĩ rwa kaseti gatatũ. Rwarĩ rwĩmbo rwa gatatũ Rwarĩ rwĩmbo rwa thĩinĩ wa gatatũ. kaseti yaku ya mbere. Na nĩruo rwetĩkĩrĩkire mũno. Nĩruo rwamenyekire. Koguo na harĩa wathiĩ ta kanitha-inĩ kũrĩa wathiĩ kũina wainaga rwĩmbo rũu rwa Ndainaga Mũkũyũ. rwĩmbo rũu. Na andũ magĩkũmenya itũũra-inĩ rĩanyu na Mũkũyũ. Na Hihi nĩkĩ gĩgũtũma kana ũgũikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũkorwo ũkĩruta rwĩmbo rwa kerĩ? Ah, rwĩmbo rwa kerĩ ndaikara ihinda tondũ nĩ kwagĩire kĩtiribũ-inĩ oro kĩu ndaina rĩ, nĩ ndakorirwo ndahikania, na ndahikanirie ndĩ mũnini mũno, ndarĩ na mĩaka 20. Koguo ndaina, ndaikaranga, ĩkorwo nĩ twagĩa kana ka mbere, ka my first born, ka kijana. Nĩ tondũ wa nĩ kũrĩ ndeto ciaragio atĩ mũndũ atuĩka mũini, rĩngĩ matuĩkaga orũ, ũguaganu. Rĩu my wife agĩkĩheo ndeto, na nĩgĩkorwo nĩ hĩndĩ karwĩmbo getĩkĩrĩka, kĩanjia gũthiĩ makeca igoco, gũkĩgĩa thĩna wa family. Koguo nginya gũgĩkinya handũ family we break. Na ya break ndatigĩirwo kahĩĩ kau gakwa ge ka mwaka. Koguo watigirwo nako we? Ĩĩ, ka mwaka na mĩeri 3. Koguo ngĩkinya ũini ha hau, ngĩamba ngĩrera kijana, ndarera kijana, ndarera kijana, ndarera kijana, nginya hakinya hĩndĩ mĩaka 5 yathira, ndagĩa mũtumia ũngĩ. Rĩu ũrĩa rĩu nĩwe mũtumia wakwa rĩu. Koguo ndamba ndatiga ũini haha, ndahikanĩria nĩguo ndambĩrĩria ndenda gũcoka ũini-inĩ. Tũgĩka, tũkĩina rwĩmbo twĩ joint tũrĩ atatũ. Nyĩmbo icio ikirehe thĩna, tondũ twaina tũrĩ atatũ rĩ, wakoraga ũrĩa wathiĩ kũndũ arauga nĩ rwake, ũrĩa wathiĩ kũndũ arauga nĩ rwake. Tũkĩbani nyĩmbo icio. Twabani nyĩmbo icio, rĩu nĩho ndĩracokire gwakinya gĩtiribũ gĩa siasa, ngĩina rwĩmbo rwa mũheshimiwa warĩ wa mũheshimiwa wa gwitũ, rwa siasa. Koguo rũu rwagĩthirire na gĩtiribũ gĩa siasa. Nĩho after rĩu gũkinyũkithio nĩ Ngai, ndaheirwo message ya rwĩmbo rũrũ ndeiga, thĩna ndũtũraga. Thĩna Ndatarania ndũtũraga. kũrĩa Ngai andutĩte na ũrĩa ndehete na harĩa nginyĩtie. Yes. Ah, wĩna rwĩmbo ũreta Njaũ ya Ndigiri. Rwĩmbo rũrũ rĩ, ngarigwo atĩrĩrĩ, hihi ũgũkorwo njaũ ĩrĩa wendirie nĩyo ũkũririkana ũgeciria? Ah, mbona mũkometi njaũ ĩyo ngũririkana, no rwĩmbo rũu rĩ, o harĩa ndahetwo rwĩmbo rwa mũkũyũ rũgĩcika rĩ, noho ndekorire ngĩthoma kiugo kĩa Ngai hau. Ngĩkora mũhari ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩmwe Jesu rĩ, agĩkorwo akĩhe kĩrĩndĩ ũhoro, nakĩo gĩgĩkorwo tondũ kĩarĩ kĩingĩ mũno rĩ, akĩona no ahũthĩrire njaũ ya ndigiri. Koguo agĩtũma arutwo ake erĩ, akĩmera mathiĩ mũciĩ ũrĩa maringaine naguo. Matonya o hau rĩ, nĩ megũkora gĩcaũ kĩa ndigiri kĩohetwo hau, mohore. Na wona morio nĩ mũndũ rĩ, mauge nĩwe wauga, no niĩ kũmĩhũthĩra kwa ihinda, no nĩ gũcoka amĩcokie. Rĩu ngĩkora hau nĩ nĩho ndaheo rwĩmbo, ndagĩire na ũhoro wa rwĩmbo rũu rwa Njaũ ya Ndigiri. Yes. Na Rwĩmbo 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 rũu rũrarĩa mũno rĩu. Rwĩmbo rũu nĩruo ndĩrenda ũtũhutĩrie, nĩ tondũ nĩ ngwenda tũikĩrie na tũgũikĩria na rwĩmbo Njaũ ya Ndigiri. Rũthiaga atĩrĩrĩ, na makuhĩrĩria Jerusalemu, makinya Bethifage na Bethania, kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa mĩtamaiyũ, agĩtũma arutwo ake erĩ, akĩmera, "Thiĩi mũciĩ ũrĩa mũri ngaine naguo, nĩ mũgũkora njaũ ya ndigiri ĩnjohe, mũmĩohore mũke nayo, mũkĩũrio muge nĩ Jesu aigo." Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa, na ndĩraigua o gũikaranga nake gũkũ tiga nĩ mathaa marathira. Nĩ ndĩraigua o ngĩenda gũikaranga nake gũkũ tondũ nĩ wa kĩrathimo. Kwanja rwĩmbo rwa Njaũ ya Ndigiri nĩ rwa ndathima mũno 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 mũno. No rĩu tondũ no nginya ngĩkĩmũrekereria gĩcoke kũrĩa Kandara, nĩ wega tũkorwo agĩtũhe kana agĩtwĩra kiugo gĩake kĩa mũico, nĩ tondũ o mũndũ nĩ okaga na ndũmĩrĩri, na ĩno tondũ nĩ ndungata ya Ngai, nĩ njũĩ ena ndũmĩrĩri yaku, mũndũ ũgwĩtwo Mbũguo. Yes. Tũrorete kũinĩkĩrĩria na kuma 2009 niguo warutire rwĩmbo rwa mbere. Na nginya rĩu rĩ, mĩaka ĩyo yothe ũkoretwo ũkĩina, nĩ ũkoretwo wĩ kĩrathimo kũrĩ andũ, na ũkamainĩra wega makarathimwo. Onokorwo gũtikĩagĩte na maũndũ matiganĩte ma hapa na pale. Toguo mũciĩ waku uga waiga nĩ wambire gwĩka atĩ nĩ wambire gũthira, no Ngai agĩcoka agĩkũhe mũciĩ rĩngĩ, na rĩu mũciĩ waku nĩ ũrũgamĩte. Macambĩki mau mothe ũgĩte na ningĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV, bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, nĩ wongerera macambĩki mangĩ. Rĩu ngwenda ũmarĩrie ta mũini na ta ndungata ya Ngai. O kiugo kĩmwe tu kĩa ndagĩka ĩmwe. Okay. Ĩĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ wothe mwĩtigĩri Ngai kana mwĩroreri wa tabarĩra ya kĩgoco gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ TV, nĩ ingĩmwĩra nĩ wega kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia Ngai, tondũ mũndũ etĩkia Ngai na amwĩhoka na ma, gũtirĩ ũndũ atangĩmwĩkĩra, tondũ niĩ ndĩna ũira nĩ tondũ nĩ anjĩkĩire maũndũ ma kũgegania, na ona rĩu gũthiĩ na mbere nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ ekũnjĩkĩra maũndũ ma kũgegania. Yes. Thengiũ mũno. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nyĩmbo ici ciaku rĩ, mũndũ wacienda, tondũ mũndũ no ende kwĩrorera nyĩmbo ciaku, angĩciona kũ? Ũngĩingĩra thĩinĩ wa YouTube, ũkwandĩka rĩtwa Dan Mbũgua, nĩ ũgũkora nyĩmbo ciakwa ciothe hau, na nĩ igũkorwo igĩkũrathima mũno makĩria. Yeah. Nĩgetha ũrĩ tũhingĩra na rwĩmbo rwĩtagwo ũhonokio-inĩ, no nyende nĩ gũkũhe ona kanya ga kũgeithania. Na nĩ njũĩ mwĩroreri no ende gũkorwo akĩoya namba yaku ya thimũ, nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ ũrarathima. No tũtanakinya hau rĩ, no nyende ũtũhutĩrie kaũndũ wanjĩra gakoniĩ gũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ akũhete kĩa ũini. Wanjĩra wĩna kaũndũ mũthenya wa Sunday. Mũthenya No wa tũkĩende Sunday. kũigua. Sunday ĩno yũkĩte mweri 8 wa 9, nĩ ndĩ na igongona kũrĩa Gacarage ground, kana hau kĩharo-inĩ gĩa Gacarage kĩrĩa gĩthakagĩrwo thutha wa ndĩri. Nĩ ndĩ na igongona inene mũno harĩrĩirie, rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhotithia gũkorwo ũini-inĩ mĩaka 10, nyinĩte album 2 iria ci cia gospel, itagũtara icio ingĩ cia siasa. Na koguo nĩ ndĩranyita macambĩki makwa mothe, mũndũ ũnyendete, mũndũ ũkenagio nĩ niĩ, na mũndũ wakenio nĩ niĩ ona ũmũthĩ, nĩ ndĩramũnyita ũgeni mũthenya ũcio wa kiumia, tũgakorwo na service ya gĩthomo gitũ gĩa kũrinwo hau kĩharo, tũcoke tũgĩe na igongona kuma thaa 7, kũrĩa tũkanyitanĩra na aini na atongoria aitũ a kaunti itũ ya Murang'a. Koguo nĩ ndĩroria mũrata wakwa wothe handũ arĩ agekinyia nĩgetha tũgoce Ngai, tondũ kĩgoco kũu gĩgakorwo kĩhana maĩ kũingĩha. Aha. Niĩ nĩ njũĩ mũtirĩ itherũ na kĩgoco. Ah, na waiga nĩ Gacarage? Gacarage ĩ thĩinĩ wa Kandara. Gacarage nĩ hau nduka-inĩ kana nĩ ha? O hau nduka-inĩ, thutha wa nduka wa ndĩri, nĩho hena kĩharo, nĩho tũkamba hama citũ na tũkahũra kĩgoco live, tũgĩtongorio nĩ Sami wa Ndara wa keyboard, ya kana Sami wa gĩthomo, na timu itũ ya kũrinwo atungatĩri, twĩna makanitha 10, tũgakorwo tũgĩthoma kũu. Yes. He, nĩ ũhoro mũnene ũcio. Mũndũ wĩ hau hakuhĩ Gacarage ĩriganĩtie na matũra marĩkũ? Ah, ũngĩingĩra ngari Thĩka, ũkwambata, ũkũingĩra ngari cia NTK, ũmere ũkwenda kũigwo Gacarage kana Kĩbendera, waimĩra o hau, rwĩmbo rũgakorwo rũgĩgweteta ũrĩ o hau stage. Yes. Thengiũ mũno, nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa ũguo woka watũhe mathaa maku, na wakiuma o kũraihu na woka. Ngai wa muoyo arokũrathima. Amen. No rĩu nĩ njũĩ kũrĩ andũ mangĩenda mũno gũkorwo makĩaranĩria nawe. Nĩ kũrĩ andũ ona mangĩenda he kaũndũ ningĩ mũndũ angĩenda, nĩ tondũ wa ũguo maũndũ mau wagereire rĩ, nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũtoĩ njĩra na arigagwo angĩambĩrĩria atĩa na angĩona mũndũ mwĩhokeku kũ wa kũmũnyita guoko. Na nĩ njũĩ we wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa mangĩnyita mũndũ guoko na mamuonie gacĩra matekũmũhĩngĩca, ĩ tondũ aini nao nĩ mahĩngĩcirwo mũno. Koguo no nyende andũ arĩa mangĩkũhũrĩra thimũ makĩenda ũteithio mateithie, andũ arĩa mangĩkũhũrĩra thimũ makĩenda gũka igongona matarĩrie wega, na andũ arĩa mangĩkũhũrĩra thimũ makĩenda hihi ũthiĩ ũkaine either crusade kana kesha, no othe ũkĩmamũkĩra na ngatho. Nĩkĩo ngwendaga ndagĩka ĩno ũtũhe namba yaku ya thimũ. Ah, namba yakwa ya thimũ, ndĩ namba 2 na ciĩ thimũ-inĩ ĩmwe. Nĩ 0713 856 903. Gĩcokere. 0713 856 903. Ĩyo ĩngĩ nayo nĩ 0716 018 807. 06 0716 018 807. Icio nĩcio namba ciakwa iria mũndũ angĩnyita nacio. Yeah. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũgĩũka, na rĩu itanakũrekereria nĩ ndaigua Ngai nĩ akũrathimĩte na nĩ wakũngũĩra rĩu mĩaka 10, na ngagĩkena nĩ tondũ nĩ ũgĩthiĩte wega. Niĩ na niĩ ndĩrakũngũĩra mĩaka 20. Yes. Ngumĩte thutha. Thengeranĩtie nawe mũno. Rĩu niĩ nani November mweri 24, nĩguo ngakorwo ngĩkũngũĩra mĩaka 20 ya ũini harĩa Blue Springs, handũ hetagwo Arena. Nĩho ngakorwo, nĩho ndĩreta arata akwa oka tũnyitanĩre tondũ nĩ wega Ndĩ gũcokeria ũmwe Ngai wa wa arĩa ngatho. magoka. Nĩ ngakena mũno. Ngĩkũrekia. Kwanja wĩine rwĩmbo rũrũ rwa njaũ ya ndigiri. Nĩngoka ndingĩkũrekia. Thank you mũno. Yes. Na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa ũguo woka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Na nĩ njũĩ kũrĩa mĩena ya kwanyu Kandara no korwo kwĩna andũ mendaga gacĩra ga gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ũngĩona mũndũ ũrathĩnĩka na kũu, mũnyite guoko ũmũrehe Ũmũnyite guoko. o ũguo woka, na Ngai nĩ agakũrathima. Rĩu niĩ ndĩrenda gũkũrekereria nĩgetha ũcoke kũrĩa Kandara, no nĩ harĩ rwĩmbo ũgũtũhingĩra naruo rwĩtagwo ũhonokio-inĩ. Ũhonokio-inĩ ũtanatũhingĩra naruo rĩ, ndũngĩaga andũ erĩ atatũ ũngĩgeithia. Nĩ ngwenda kũgeithia my dear wife, Rebecca Nyambura, na tũhĩ twakwa twĩrĩ, Karanja na Franco, hamwe na my mom. Na rĩu nĩ ngwenda kũgeithia andũ angĩ arĩa tũhunjagia nao, ndĩmere nĩ ndĩmendete thĩinĩ wa Mwathani. Na no ngwenda kũgeithia atungatĩri arĩa othe tũhunjagia nao na arĩa tũrutithanagia nao wĩra hau Gacarage, njeci yothe ĩgĩtongorio nĩ Wainaina kana Gĩkũyũ, Ngarĩ, Maina, hamwe na arĩa othe tũnyitanagĩra nao na John wa Betũrũ. Nĩ ngũmera nĩ ndĩmatĩĩte mũno, nĩ tondũ nĩ andũ a nguvu, amu nĩ manyitagĩrĩra rĩrĩa ndabatara kũnyitĩrĩrwo, ona niĩ ngamanyitĩrĩra rĩrĩa mabatara kũnyitĩrĩrwo. Njeci ĩyo nĩ ya nduthi? Nĩ njeci ya nduthi. Tũkuaga nayo hau. Na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mesheki, harĩa hake tũrĩaga, hoteli yake ĩrĩa tũrĩaga, onake nĩ ngũmwĩra akoragwo sawa mũno na aruti ake a wĩra. Nĩ ahingũragĩra Gĩkũyũ TV? Akoragwo hau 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 tũ kuma thaa 5, thaa 4, ĩkoragwo ĩ Gĩkũyũ TV. Ah, Mesheki. Etagwo Mesheki. Etagwo Mesheki. Mesheki, ũgeithĩke mũno na ũngeithĩrie waiga itũra nĩ rĩrĩkũ? Gacarage. Gacarage. Na andũ a Mesheki. Ngamba. Njiarĩtwo ndamageithia mũno na andũ arĩa othe tũnyitanagĩra nao, family citũ. Nĩ ũngĩagweta rĩtwa rĩa mũtungatĩri, nĩ nyendete mũno atungatĩri magĩtambũrwo. Yes, nĩ ngũgweta Reverend Gideon, ahunjagia harĩa Kabati ga Keno, na Bishop mũndũ gwĩtwo Kamande, na Bishop Elijah Njoroge, Matthew Mwaũra, na atungatĩri angĩ aingĩ, arĩa itangĩhota kũmagweta othe na marĩtwa nĩ tondũ wa ihinda. Nĩndamatĩa mũno Thank na you. nĩmanyitĩte ũgeni mũthenya ũcio wa kiumia, tũkagoca Ngai na tũmũgocithie o hamwe nĩgetha nyamũkĩre kĩrathimo. Amen. Thank you. Thank you, nĩ ndakena mũno o rĩngĩ. Na o toguo ngũkwĩrĩte, rĩu ndĩrenda rĩu ũtũhingĩre na ũgũtũhingĩra na rwĩmbo rũu rwĩtagwo ũhonokio-inĩ. Ũhonokio-inĩ. Koguo ndarĩkĩrĩria nĩwe ngũikĩria mwaro nĩgetha ũtũhingĩre naruo. Okay. Mwĩroreri, nĩ twakena nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra ngwĩrire ĩtagwo gũkenga kenga, na nĩ wona atĩ wĩna gĩtũmi rĩu gĩa gũkenga kenga, nĩ tondũ no korwo ũrecirĩtie nĩ ũgĩte na mĩambato na mĩikũrũko mĩingĩ mũno, no nĩ waigua mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua ona ahĩtũkĩire maũndũ maritũ ũguo nginya agakinya handũ mũciĩ wake ũgathira nĩ tondũ wa kiugo wĩini, atĩ nĩ tondũ nĩ aingĩra wĩini-inĩ. No ũmũthĩ ũyũ nĩ erũgamĩtie na Ngai akamũrathima. Koguo onawe ũmenye onokorwo nĩ ũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ, onawe no ũkũrũgama mũtũrĩre-inĩ na nĩ ũgũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩongerera, nĩ tondũ ona mathaa makwa nĩ mathiru rĩu, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ, na handũ-inĩ ha Sun Park Mũkenya na Ibrahim Shiri, ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega. Ngetwo Makũmbĩ Pilot, tũcemanie nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Bye bye, tũkwendete. Thank Dan, you. wathiĩ thiĩ wega, tũhutĩrie rwĩmbo ũhonokio-inĩ. Thank you. Ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩyendeire, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.